nä roreire kå rä a Galocia mwanya na ngeithi mĩaraho ya ũmũthĩ ya tarĩki 19 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2025 mũrori wa Television ya Kameme TV gakũnyita ũgeni mĩaraho ya ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ tũgĩkorwo tũgĩkũmenyithia nĩ marĩkũ maragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ niĩ njĩtagwo Ng'ang'a wa Nyoka bitu tũgĩkorwo tũgĩtwarana nawe nĩguo tũgĩkorwo tũgĩkĩrora nĩ marĩkũ tũgĩkũharĩrĩirie gũkinyanĩria na mĩaraho ya ũmũthĩ twambĩrĩria na riboti ĩgemainie na patron wa kĩama kĩa DCP gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Irũngũ Nyakera nĩ orĩtie honge cia thirikari irutĩre a Kenya wĩra itarĩ na gũthutũkania. Ririkana Nyakera ica ikuhĩ nĩ akoretwo kana nĩ akĩũrĩtie andũ aya makorwo magĩkĩrutĩra gũkorwo magĩkĩrũgamĩrĩra gĩcigo gĩkĩ kĩa Nairobi. Ntũĩ thirikari nĩ roreire kũrĩa Mount Kenya na ĩkauga ĩna mbara na Mount Kenya. Ithuĩ no kũria thirikari reke ĩtige ya target atongoria na andũ a kĩama kĩa DCP. Ithuĩ twokĩrire tene mũno ithuothe nĩguo tũthure thirikari ĩno. 47% ya kura iria thirikari ĩno yagĩire ihinda rĩu ciaumire Mount Kenya. Reke thirikari ĩthikĩrĩrie mateta na makaya ma andũ a Mount Kenya na ĩrore ũrĩa ĩngĩcaria kĩhonia kũrĩo, no ndĩgatuĩke kũma target tondũ ithuĩ tũtiamĩthurire nĩguo ĩtuĩke ya gũtũ target. Honge cia thirikari iria nyingĩ nĩ iremetwo nĩ wĩra. Rĩrĩa twathiĩte 2022 tũgĩcaria kura, president nĩ arũgamire na akiuga gũtirĩ mũthenya ona ũmwe honge cia thirikari ikahũthĩrwo kũhũra andũ kĩũteti. Nĩ tuonete DCI ikĩhũthĩka, nĩ tuonete thigari ikĩhũthĩka, nĩ tuonete EACC ikĩhũthĩka, na mahinda-inĩ rĩrĩ rĩothe NCIC ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩarĩrĩria Mũkenya ndĩrĩ yagweta kaũndũ. NCIC nĩ makirĩte mũno, nĩ metĩkĩrĩte ũkabira, nĩ metĩkĩrĩte njũragano ikorwo igĩthiĩ na mbere nginya gũcogera ngũĩ. Maũndũ macio mothe marathiĩ na mbere na matiraria marĩ hau ta constitutional body independent ĩkĩrĩtwo kuo thĩinĩ wa katiba na ĩheanĩtwo nĩguo iteithie Mũkenya. Ihonge ciothe cia thirikari ciagĩrĩire gũkorwo ikĩarĩrĩria Mũkenya ta ũrĩa ciĩrĩtwo na ciandĩkithĩtio thĩinĩ wa katiba ya Kenya. Tukihugukira riboti ĩngĩ nĩ atĩ speaker wa bunge Moses Wetangula nĩ ikĩtie rĩtana rĩa gũthũrimwo werũ kwa watho ũrĩa ũrĩ na wĩingĩ kana watho na ũrĩa wĩgiĩ mĩrũrũngano, akiuga ona thengia wa gũkorwo gatiba ya bũrũri mũingĩ ũrĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo gĩkĩrũrũngana no mũhaka mawatho makorwo makĩhũthĩka rĩrĩa a Kenya marekuruhania na mĩrũrũngano. Gũkĩrĩ ũguo, Wetangula nĩ orĩtie mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya kĩbũrũri Kimani wa Ichung'wa na abunge kwambĩrĩria mũtaratara wa gũthondeka kana gũthinga mahoro marĩa marĩho thĩinĩ wa watho ũyũ gatiba-inĩ. Rĩu spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ endekithĩtie gũcenjio kwa watho wĩgiĩ mĩrũrũngano nĩguo kũgirĩrĩria wanangĩki ũrĩa ũkoretwo kuo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Wetangula augĩte ona thengia wa gũkorwo a Kenya marĩ na kĩhoto gatiba-inĩ gĩa kũrũrũngana, kĩhoto gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩagararwo na andũ magakĩrũka na njĩra ya gũcũngĩrĩria hathara nene. Gũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa na abunge kwambĩrĩria mũtaratara wa gũthũrima werũ watho ũyũ wĩgiĩ mĩrũrũngano. Na rafiki yangu Kimani Ichung'wa kule bungeni, you should look at the law again. The constitution gives everybody the right to demonstrate, to picket, to present petitions to officers of authority. There is no law in Kenya that gives anybody authority to riot, to destroy property, to rape women, to kill people, and do all the negative things we have been seeing. Kule Uingereza, ukiitisha maandamano, the government holds you responsible for the consequences. Na tunataka hiyo pia ikuwe hivyo hapa.
Wetangula uria uraragia hindi ya tabarira ya kuhura njeki atumia mwena wa Kabuchoi Aldai oho nionekanite gukirira icera ria uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua ria bururi wa Amerika kuria koretwo agicemania na kwaraniria na Akenya akimworota ta umwe waria makoretwo magicogera ngui. People is talking to are born in America, they don't even know the tribes of Kenya. He's exporting political bad manners from Kenya to America. Na sisi kama nchi, we must protect the image of our country. That man does not represent the body politic of Kenya. Kasiriko my friend na hasira mingi asichagui mtu. Kuingia kwa TV kila sana kwenda US hauchaguliwi na kukutana na vikundi kidogo haichagui mtu. Waje kukuja hapa usimama sijui hata Nandi William Squeeze wapendwi. Waje kuongea ukiwa mbali bwana. Kuja hapa Nandi ujaribu kusema William Ruto mbaya uone kama uta. Atongoria matiganite nio maraumagaritie Wetangula kuria Kimani Ichung'wa okereire mwena wa mung'ethaniro na kuga ariothe macogeire ngui na gucungiriria wanangiki hindi ya muthe wa Sabasaba gutirio gukinyithio thi. Miario yake igiuka thutha wa mubunge wa Naivasha Jane Kihara guikio ngono agikuruhanio na gucogera ngui. Unapanga vile watu wataenda kufanya maandamano, wavunje maduka ya watu, wapore, waende wavamie ma police stations, waibe bunduki, ati hivyo ndivyo utatoa William Ruto State House. Wewe nakwambia wewe Mkabila, with your black heart, as black as you are, as ugly as you are, you can never get William Ruto out of office using violence. The people of Kenya will never allow you. Wakora wameshikwa, wamepelekwa kotini. Alafu watu wanajitokeza wanaanza kusema sijui tuwachangie. Nini mnaweza kuchangia wakora? Watu walikuwa wanavunja maduka ya watu. Gary Fotera, Kameme TV, ni Jetagwo Wagoi wa Moirori. Tukitigana na riboti ya Wagoi tuko tukigukira maitho kuria kaunti-ini ya Kiambu na kuria thogora wa iguru wa muturire ni umwe wa mathina maria matungagiriria kana mathiete na mbere kugumira atumia adigwa guothe bururi-ini thina uria ucungireirie kana gutuma atumia aya makorwo magigetigwo mari na njira ya ukia hindi igongona ya kumahura njeki itura-ini ria Mang'u mwena wa Gatundo ya Rugongo. Atumia acio ni moritie kuheagwo mbeca cia Inua Jamii mahotage kwirugamirira mabataro-ini mao. Mwathondeki witu wa mohoro kuma kaunti-ini ya Kiambu Mathio Ndung'u na riboti ino makiria. Itura-ini ria Mang'u gicigo-ini bunge gia Tundo ya Rugongo ni kumagana matumia ndigwa monganite icemanirio riria matumirite kuingata meciria maingi na njira ya kurohia kwaraniria kurianira na kuheo motaro mokite hamwe kuiturwa mathina maria makoretwo makigerea ta kunyururio kumenwo gutunywo indo ciao na kurituhirwo ni muturire mari na mwihoko makiuma guku ni mekwa urwo mitangiko. Mutumia wa ndigwa riria atigwo ni akoragwo na minyamaro maingi muno ukona andu othe ni makwamuka ni wambiriria guthiirwo na kuona ta kindu gitari na bata uguo tia ni Ngai urugamaga na atumia ndigwa ni makoragwo mathinikanitio. Ndatigirwo 1995 ni muthuri wakwa akendigana twana twiri nao ningi no njiraga Ngai ni agiriire tondu niwe undugamitie nginyagia hau o uguo uraigua ni tuthinikanagio. Muthuri wakwa akuire mwaka wa 2002 na kuria ndi ndahanie ta ndathinikanio indo iria muthuri wakwa kamugunda karia ari nako hana kata ndiratunywo ona tiga ni sifo wagu ni headman wagu twarugamanaga na aturite arugamite nani kurio hau kwi mundu okite akenderio mugunda ni baba akamunengere taito yake aria endeirie makahana ta marenda nie kuhahama taudira mundu angejuriria. Ni mucemanio matugitwo na ukungwirwo ta ituge cia bata amu kwihotha kwao hari ureri uramati wa indo na gukoragwo bururi-ini wa gwikuranirwo ona gutuika marauga mario na mathina maria mangienda mamurikwo niguo miturire yao yagirire. Thirikari ino itwicirie uhoro ucio wa kwandikwo maritwa tugateithagio ngiri icio igire no iteithie mutumia tanie muno tanie ngoragwo na thina wa githuri nyuaga ndawa o hindi koguo no ituteithie muno tungiona andu agutucokaniriria atuhe mundu ngiri icio igiri no tucokie ngatho muno. Kuri na muturire muritu muno kuri atumia ndigwa ona atumia yangi ona nini tondu mathina ni maingi muno thiini wa bururi
riu ni ikari oguo akoni kabarua wetirwo ka nguo ugathii ukarihwo 300 nduri na mutu ni urariha nyumba ni ureka atia ni ukona riu muturire yani wina uritu muingi muno. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Imara Kenneth Wambũrũ nĩ ũmagomithanĩtie aingĩ magĩtugwo na mĩgũnda na indo ingĩ cia kũmaruta thĩna-inĩ. Turehere atumia ya kĩndũ tũngĩrĩanĩra nao na toguo wiki tura support biashara iria mararuta ni tukuheanaga maburi gukuma gwikiraga biashara shade-inĩ na ona aprons na nikio tugukite guku mwena wa Mangu Gatũndũ North tondu ni tuwi ati ta kambuni thutha wa kuruta wira wa gwetha ni wega gucoka na hau mucii tumite nigetha tunyitirire andu na ni tukoretwo tukiruta mawira maya tukunyitirira atumia ndigwa nginya ciana iria mari nacio kuri na ciana turathomithia. Wambũrũ ugite ni ugwati mundu kuorota kana kunyururia mutumia wa ndigwa akihoya muingi kumendaga na kumateithia na njira itiganite akiuga mabatie kuyukio na wendo wa muni andu abata makiria matura-ini. Ni ukoraga andu aingi muno atumia riria ringi matigwo ni athuri ao ni twanona andu ona makiingatwo micii kwao no na nyende kuga ati twita society kana twita bururi kana twita icagi iria o mundu umite ni wega kunyitagirira atumia aria twinao matigwo andigwa hamwe na ciana ciao. Magana maya matumia mainukite makirohagia indi makoria thirikari itikire kugeithia thogora wa muturire uria uthiite na mbere na kumagitira hinya na kumaima thayo. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Mathio Ndung'u wa Mbugua. Tukiuma kaunti-inĩ ya Kiambu tukorwo tukĩgwĩkĩra riboti ĩngĩ na nĩ atĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC nĩ ĩkĩrĩte mũkonde atĩ ambunge ana nĩ marĩkĩtie kwandĩkithio meherio iturwa-inĩ ciao nĩ aikia a kura kuma icigo-inĩ cia mbunge kũrĩa ambunge aya maumĩte. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Mombatha, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Erastus Endong Ethokong no atirithĩtie atĩ kamĩtĩ ĩno ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ ithurano cia mwaka wa 2027 nĩ ciatabanio na njĩra njega. I'm informed by the Secretariat we have around 4, but we've also had a lot of inquiry. You can see what's going on online. Kenyans are actively discussing this subject of recall. So we currently have roughly 4. We will look at them once we go back to the office. So going forward, of course, it's the right of every Kenyan to exercise that right of recall under the Constitution. And as IEBC, we will be there to do that which we can or which the law allows us. We will receive those petitions, we will examine them, and then we will, of course, respond to them. We hear the voices of young Kenyans demanding the opportunity to be counted and to be actively involved in these democratic processes of rebuilding our country, Kenya. In that regard, IEBC has been laying from the work of our Secretariat and now the full commission constituted has been laying the groundwork for the resumption of voter registration to ensure that no voice or no voices are left out. In line with our constitutional mandate, therefore, we reaffirm that the credibility of any elections depends heavily on the accuracy and integrity of the voter register. A clean and inclusive register is not merely administrative. It is the foundation of free, fair and transparent elections. Tukitigana na riboti ya igomainie na IEBC tuko tukigũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Kajiado kũrĩa aikari a matũra ma Mantina gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kajiado West nĩ magunĩkĩte na hinya wa thitima kũrĩa rĩu marĩonanagiria karĩa makoretwo makininĩrwo mĩnyamaro na ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩmatũnga ũtukũ. Ũtambia ũyũ wa thitima ũtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 1.3 na aikari matanyihĩire 1,500 nĩo megũkorwo makĩgunĩka na tabarĩra ĩno, o ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbui wa Njũgũna aratarĩria. Nduma ya ihinda iraya rĩu nĩ ĩtuĩkĩte ũtheri na aikari matũra-inĩ ma Kajiado West makagunĩka na ũtheri ũrĩa matũrĩte merirĩirie. Aikari aya arĩa nĩ makĩria ma 1,500 magunĩkĩte na hinya wa thitima, mũbango ũrĩa ũkoretwo ũgĩkinyanĩrio nĩ rũhonge rwa ũtambia wa thitima matũra-inĩ, matanya arĩ kũhingũra na gũkũria matũra maya. Our responsibility is to reach everybody in this country, whether you are within the grid or away from the grid, because the government has got a responsibility to its citizenry and we implement this through REREC. Tumeweka salon, tumefungua
tunafanya blow dry, tuna charge masimu, tunafanya mambo mengi kupitia stima. Aria matanyitwo kugunĩka na utambi uyu ni hamwe na aikari, mathukuru, mũrũgamĩrĩri munene akiuga utambi uyu ni ũkũnyihia wĩkinaĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio mathaa-inĩ ma ũtukũ kumana na wagi wa thitima. Kajiado iko na constituencies 5 na Kajiado West ilikuwa chini sana, kwa hivyo kama RERE tunalenga kusambaza stima katika constituency hii na constituency zingine zote katika county hii. We are going to be investing about 320 million shillings. Ona kuri uguo aikari ni moritio kunyitanira na kurigiriria uici wa transformer. Tunaona kila kitu, hata ng'ombe zetu huaga fisi inakuja mpaka kwa boma, lakini kwa sababu tumeweka stima mpaka nje, sasa hii fisi iwezi kuja kwa boma. Mtoto alikuwa anapewa homework akuji kufanya kwa sababu akihakisha ile koroboi ile ya mafuta ya taa inadhuru macho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tume kaunti kana tume Kajiado tuko tugithie kuria kaunti-inĩ ya Kiambu gĩcigo-inĩ bunge gĩa gĩcigo bunge gĩa Gĩthũngũri kuria kanitha wa Presbyterian kana PCA gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ yumĩrĩtie na gũtũgĩria rĩendekithia rĩa rũhonge rũrĩa rũhũranaga na ndawa gũkũ bũrũri-inĩ rwa Nakada rwa gũkorwo mĩaka ya ũnyui wa njohi ĩkĩambatĩrio kuma mĩaka 18 nginya mĩaka 21, makiuga nĩ njĩra na ĩmwe ĩgũkorwo ĩgĩkĩhũthĩka kũnyihanyihia ũnyui wa ndawa mũno makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, mũndũ ũgwĩtwo Njaũ wa Kĩnuthia. Nĩ ũtongoria wa kanitha wa Presbyterian Presbytery ya Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, thukuru-inĩ wa mũthingi wa PCEA Gĩthĩga, hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arutwo kuma thukuru 17 cia mũingĩ iria ikoragwo rungu rwa kanitha ũcio guothe Gĩthũngũri. Igongona rĩu rĩrĩa rĩrĩ ikereka-inĩ rĩa gatatũ rĩkĩrongoreria gũthomithia arutwo ũgwati wa ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia oro ũndũ ũmwe na njohi. Ũyũ haha nĩ moderator wa Gĩthũngũri Shem Gatia. Twĩgũkũ nĩ ũndũ wa gĩthomo na all our sponsored schools secondary and primary nĩkĩo mũthenya ũyũ kanitha kaiga mũthenya ũyũ nĩgetha twarie ũhoro wa gĩthomo na to motivate our students nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere, na tũgacoka tũkauga no to drugs thĩinĩ wa area ĩno ya Gĩthũngũri nĩgetha twambĩrĩrie harĩa primary tũke secondary ciana ciothe igĩe na awareness. So what we are doing, we are creating awareness in the community and in our schools. Kũringana nao nĩ matarĩirie kũnyita mbaru rĩendekithia rĩa Nakada harĩ kuongerera mĩaka ya mbeũ njĩthĩ gwĩtĩkĩrio kũnyua njohi. Gũkũ ningĩ makiuga harĩ bata anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gwĩkĩrĩra kũnina ndawa cia kũrebia. Tũrenda kũnyitanĩra na Nakada ũhoro wa mĩaka kweherio 18 tondũ 18 nĩ teenage, they are still teenagers, no mangĩthiĩ harĩa 21 mũndũ ũcio nĩ akorwo arĩ mũgima kĩmwĩrĩ ona hakiri na nĩ akũhota gũtua matua marĩa mangĩtũma oe responsibility thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Oho nĩ mahithũrĩtie atĩ nĩ monete maciaro kũrũmĩrĩra mũbango ũcio, gũkũ makiuga no megũthiĩ na mbere naguo ona makĩria. Solution ya mathĩna marĩa maragerera ti kũingĩra ndawa-inĩ, ti kũingĩra njohi-inĩ, kwĩna njĩra mũndũ angĩteithĩka, na nĩkĩo mũthĩ thimu itũ tũrauga that education for life, na tũkauga no to drugs, na tugacoka tukoiga no to alcoholism. Ihinda-inĩ o rĩu ningĩ nĩ mathingatĩte thirikari gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ handũ ha kwĩhũra gĩthũri, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ikuũ nyingĩ na hathara nene kũrĩ Akenya. Maandamano matitũtigĩte handũ hega tondũ mũciari wa mũtumia nĩoĩ ruo rũnene rwa mwana. Kĩrĩ na ruo tu nĩ tondũ wa ciana citũ, no korwo ũndũ ũcio no ũkinye mũico no twĩre Ngai nĩ wega. Koguo thirikari na kanitha tũhũthĩre maũndũ marĩa mothe, njĩra ciothe iria cingĩkorwo ciĩ njega cia gũkinyia maandamano maya mũico. Atongoria acio a kanitha ningĩ no mamenereirie mĩario ya atongoria amwe thirikari-inĩ ya kwendekithia maabitha a borithi kũhũra rithathi mũingĩ, makiuga ikinya rĩu rĩtigũteithia ona hanini. We are condemning the killings and even to shoot to kill and even maiming. That one will not help. Ĩyo ti solution. Solution nĩ gũthikĩrĩria andũ aya ũrĩa marauga na kũmahe mawĩra. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu,
rĩtwa nĩ Njau ya Kĩnuthia. Tugitigana na riboti yo igimainie na uhuraniri kana uhuthiri wa njohi kaunti-ini ya Kiambu, tuko tukirora tugigithie nginya kure kaunti-ini ya Kirinyaga, na riri aciari aingi bururi-ini maracakaya kurwo ni ciana ciao kumana na mururungano wa muthi wa Sabasaba, kuri na ciana ikoretwo igigitigwo itari na maithe na aria marari mwihoko wa family. Ru ni ruo rugano rwa family ya James Mureithi, mururume wa ukuru wa miaka 41 kuma kaunti-ini ya Kirinyaga, uria wahurirwo rithathi na agicoka gukua na agikoretwo kana family yake ikoretwo igigithie na mbere na gugitangika thutha wa kwaga kumundu uria urakimamathagĩra uboco wao. Kĩeha, maithori na kĩrĩro nĩcio ciatinda moca-inĩ ya Kĩbũgĩ Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya gũthiĩ kũhurũkia James Mureithi wa ũkũrũ wa mĩaka 41 kuma wadi-inĩ ya Mũtithi Mwea. Ũũ nĩ thutha wa ihinda rĩa ciumia 2 family yake ĩgĩtangĩkĩra mocarĩ-inĩ ĩno mategũtabanĩrio ũthuthuria wa postmortem thutha wa maabitha borithi ya makutano kũmatunya ũmbi ĩrĩa mamandĩkĩire no yacoka kũrekererio thutha wa ceceni ya Kameme TV kũmemerekia mĩtango ĩrĩa ĩkoretwo na family ĩno. Muriuki ndanakua nĩ ndwari ĩndĩ gĩkuũ gĩake gĩacũngĩrĩirio nĩ maabitha borithi akĩhũrwo rithathi arĩ mĩhang'o-inĩ ya gwethera mũtu ciana ciake 4. Mureithi nĩ mũthuri wakwa, nĩwe warathirwo kũrĩa makutano mũthenya wa Sabasaba agĩthiĩ wĩra, na nĩ tũkoretwo tũthĩnĩkĩte mũno kuma mũthenya ũcio wa Monday kũgerera nĩ ambire gũkorwo e mũrwaru tũkĩmũteng'eria Kenyatta. Nĩ tũkoretwo na ihinda riritũ mũno ta family, nĩ tondũ niĩ ndĩ mũtumia mũnini ndĩna ciana 4 na mũthuri wakwa athiaga kũmatha. Tũgĩthiĩ borithi kũgĩra OB na mangĩ promise nĩ mekũhe andũ aya OB no matiana mahe, koguo rĩrĩa ndĩrahũrĩirwo thimũ ira ndĩroka nĩrĩo tũrahotire tũraingĩria andũ aya angĩ a IPOA na acio angĩ na tũrahe OB. Nĩ tũrera Ngai nĩ thengio tondũ nĩ tũkũhota kũhurũkia Mureithi ũmũthĩ. Ũthuthuria wa postmortem watabanio mathaa-inĩ ma kĩroko na kũringana na riboti ya ndagĩtarĩ wa ũthũrimi wa mĩĩrĩ, Mureithi ahũrirwo rithathi ya mbaru mwena wa ũrĩo ĩgĩthiĩ yunangĩte mũnyiginyigi wake na gũcoka kumĩra mwena wa ũrĩo. Nĩ atuĩka confirmed nĩ rithathi ya mũragire tondũ yaingĩrĩire on the left side na ĩgĩthiĩ ĩkĩhutia lungs, ĩkĩhutia spinal cord kana backbone na ĩkiumĩrĩra mwena ũyũ ũngĩ. Ũguo nĩ twa confirmĩrwo ũguo. Kĩeha kĩrĩa gĩtigĩtwo na family ĩno nĩ kũmenya mũndũ ũrĩa maretaga baba na gũkorwo arĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ ũyũ matikamuona rĩngĩ ona thengia gũkorwo ararĩ mwĩhoko wao. Mwanake ũcio ũrathĩtwo nĩ wakwa, na mwana ũcio wakwa rĩrĩa ndaiguire riboti nĩ agwa nderirwo arogotirwo handũ tĩri-inĩ akĩgũra indo cia gũthiĩ wĩra na ararutaga wĩra wa kwendia nyeni tondũ nĩguo ndamũtigĩire ngĩmwĩra wĩra wa nyeni arutage wĩra ũcio nĩguo ndarutaga ahote kũhe family yake gĩa kũrĩa. Mamũragire hatarĩ kĩndũ kĩa mũndũ ahutĩtie na ndarĩ maandamano-inĩ. Mureithi arakuĩrĩire moko-inĩ ma maabitha borithi o arĩa magĩire kũmũgitĩra, rĩu family yake ikiuga nĩ ĩgũkinyithia kĩhoto kĩa ũmwe wao. Ndĩna ruo rũingĩ mũno nĩ tondũ ndatigwo na ihinda rĩritũ rĩa kũrera ciana ici, mũthuri wakwa ndararwarĩte, ndarakinyĩte mahinda ma kũhurũka. Niĩ no hoe kĩhoto kĩa mũthuri wakwa kĩoneke nĩ amu no ũrarĩ breadwinner family-inĩ yakwa. Nda kĩhoto kĩa mwana wakwa tondũ ciana iria ciatigwo ona ndingĩhota kũrera tondũ nĩ mũirĩtu mũnini mũno ũratigwo. Ena ciana 4 na ciana icio 4 hena mwana wĩ college, hena ũngĩ ũrathiĩ naeni na tũtirĩ na hinya mũciĩ witũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Tukiuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga tuko tugĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa anyiti itemi matiganĩte kuma kaunti ĩno nĩ mahinyĩrĩirio kana makoretwo magĩkĩũria maũrĩtie ũnyitanĩri mwega gatagatĩ kana mĩhang'o-inĩ ya kwarahũra ikĩro cia gĩthomo makĩria cia gĩkĩro gĩa secondary. Atongoria, aciari hamwe na mũingĩ nĩ mahinyĩrĩirie thirikari kana nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩria thirikari yandĩke arutani a kũigana na mũno makĩria a junior secondary kana a junior school, amu wagi wa arutani ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũthomithia kana gũtigĩrĩra gĩthomo nĩ kĩagacĩra.
Hindi ya igongona rĩa gũtugwa arutwo arĩa mekĩte wega igeranio-inĩ thukuru-inĩ wa sekondari wa Ngano wa ndini ya Sharagita, atongoria aciari hamwe na anyiti itemi matiganĩte moete mweke ũcio gũtarĩria moritũ marĩa thukuru nyingĩ iragerera ta wagi wa arutani a kũigana hamwe na gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagwo kuma kũrĩ thirikari. Without a stable government, hata kusoma ni shida. Kwa hivyo tuombe serikali yetu isimame, ndio ikiwa ni pesa za shule zile zinaletangwa ziwe zikiletwa at the right time, ndio watoto wetu wasome. Aciari hamwe na arutwo a tene ya thukuru ũyũ maugĩte kwaga mbeca cia gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya thukuru gũkoretwo gũgĩcũngĩrĩria aciari kũrika mũhuko-inĩ makĩria, kũrĩa marenda ministry ya gĩthomo gũthagania mĩtaratara mĩega makĩria ya kũnyitĩrĩra gĩthomo na njĩra ĩgwete. Kwĩna challenges citiganĩte, ta rĩu nĩ tũraigua ũhoro wa basari, ũkaigua basari arutwo nĩ maraga, ũguo no tũhoe mũno thirikari ĩkorwo ĩkĩrehe kĩndũ gĩgwĩtwo funding ya gĩthomo gũkũ secondary, na nĩgetha arutwo mathiĩ na mbere na gũkorwo magĩthoma, na nĩgetha matigakorwo makĩgĩa na mĩhĩnga o yothe. Kumana na moritũ marĩa magomeire rũhonge rũrũ rwa gĩthomo mahinyĩrĩirie ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe nĩguo gũkinyanĩria gĩthomo kĩega kũrĩ arutwo a thukuru itiganĩte mwena ũyũ, kũrĩ amwe mendekithĩtie gũturanĩrwo gwa kĩgĩna kĩa basarĩ. Na riboti yo ya mũndũ ũgwĩtwo Francis Mwangi wa wĩra nĩho tũgũgĩkorwo tũgĩkinyia mũthia ta mohoro maitũ mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Gatho cia mwanya nĩ arĩa othe mekũnyitanĩire na niĩ kũharĩria mohoro maya. Niĩ Ng'ang'a wa Nyokabi ngakwendithĩria mũthenya mwega mwena ũrĩa ũngĩ wa ũthathaũri na njĩra ciĩko tukiuma na mũndũ ũgwĩtwo wa Muyo wa Wahome. Tucemanie nawe kana nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩcemania nawe thutha wa mohoro ma thaa ĩmwe na mohoro ma thaa ithatũ. Meme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena